Rita rĩa kerĩ harĩ mweri ũmwe, andũ a nyũmba 35 njiarwa cia ũrĩa warĩ senior chief Wambũgũ Mathangani makĩrũrũngana mũgũnda-inĩ wa Wambũgũ. Gĩtũmi, mũgũnda ũyũ wa ĩka 135 ũrĩa marenda marĩhwo mũigana wa birioni 1.5, na ũmũthĩ mekinyia makĩenda kũheana mũkana wa gũthama wa thikũ 14. And today twĩ haha nĩguo tũnengere principal wa college ĩno, tũmũnengere notice ya kũvacate, tondũ tũgeretie kũmera na matiraigua. No matinahota kũheana marũa macio kuona mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Ngirigaca ndauma kuo. Nĩkĩ kĩrohithanĩrwo nĩ family na thirikari? Principal as a representative wa county government na nĩ ũtuĩkĩte charge gũkũ, kĩrĩa kĩratũma ore ae kũ receive marũa rĩ, nũ ũramwĩra ore? Is it the governor? Is it NLC? No nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩatũma ore kuma ofici. Makiuga atĩ nĩ makinyĩte mũico kuona atĩ thirikari ndĩramathikĩrĩria. Na matigũtirĩ mũndũ ona ũroka gũtũria mugaga atĩa. Nobody has come to ask us what we want. They have kept quiet, and we have decided that enough is enough. We want to take our land. Na rĩu o makauga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere kwĩgaĩra mũgũnda ũcio angĩkorwo thirikari ndĩkũmarĩha mbeca iria marenda, na makoria ũgitĩri makĩgaya mũgũnda ũcio. Na koguo twarahũkĩte kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, before mavunje commission ĩno ĩrĩ kuo rĩ, nĩ tũrenda gũkorwo ithuĩ tũrĩkĩirio. Oho makauga atĩ nĩ marenda Lands Commission kũingĩrĩra ndeto ĩyo yao ĩgĩetha kĩhonia. Ithuĩ twathiĩ gwatũra mũgũnda witũ, tũkũria borithi ciũke itũ protect tũgĩatũra na mũgũnda. Mũgũnda ũyũ wathire moko-inĩ ma thirikari thutha wa guka wao kũmĩkomborithia, no thutha-inĩ ĩkiuga nĩ kũgũra mũgũnda ũcio. Marĩhi marĩa yarutire mwaka-inĩ wa 2009 marĩ mirioni 146, no bamĩrĩ icio ikiuga nĩ nini, na no mongereirwo marĩhi macio kana thirikari yoe ĩka 10 tu ĩmacokerie icio ingĩ. Na ngucanio ya mũgũnda ũyũ ĩngĩaga kuona kĩhonia na ihenya, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ na mũno gĩthomo kũrĩ arĩmi yahota gũtharara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũgũnda-inĩ wa Wambũgũ, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.